Ama ritwa makwa njitagwo Paul Kamau Lanet na ha ucambiki uikaine ta Ndagitari Kamau wa Lanet. Ucio niguo wira uria ndutaga tondu thondekaga ng'ombe, thondekaga mahiu ituura riri ya Lanet mwena wa Naikuru. Hindi ria riu ndauma ha murimi ta haha ri riu ni ndarikia wira wakwa ri riu nguingira ngari kuthi kwa murimi uria ungi. Hindi ndathi kwa murimi uria ungi ri redio yoni kuhu niho ndirathi hindi yo ndiremba ri ngwamba kurugamia ngari nyambe ndiga ndandika ka message ndimwire ndi tuned nake nigetha akamenya twi hamwe rugendo-ini. Asante mugeithie muno ndiramenyithio Naikuru mitambo yothe no Kameme kayo ka muingi Ndagitari Kamau haria Lanet wakoragwo veterinary woma muno makiria Ndagitari Kamau tuka cambiki wira wakwa ni unenehete muno tondu ngiambiririo hindi yo niguo andu marenda kumenya atiriri Kamau uyu uragwetwo ni uriku na nikiekaga na akoragwo ku hindi yo riu na macambiki uria ungirie kuga kana macambiki aria angi mathikiriirie ri nimekuga akoragwo hana nekagona. Tugicoka tugikira arimi tugithondeka WhatsApp group iyo niho tukoretwo tugiteithania na arimi niho ndimeragira uria ndirenda gwika muthenya wa umuthi nao ni makoragwo moi ati gwakinya mathaa ciganona ni ndimera ni ndaingira mitambo-ini na ni ngumera uria tureka na arimi acio nao makorwo mathikiriirie maundu maria tureka. Hindi yo WhatsApp group yo niho tuhotaga gucenjania meciria uya na ng'ombe ni arenda kwendia uri ungi ni muguri ni arenda kugura ng'ombe tukeheria broka gatagati-ini ngimera ni tweheria broka na noho ndimetagira ithomo cia urimi tugacamania tugathoma na kuma hau tugithii tugikura tukiona to uhoro wa gukurania ati kwendaniria na kuguranira na gwika atia ni to twike kaundu kangi niguo involve andu metagwo technical personnel kicamania na andu angi tukinyitana andu mohigiriire uhoro wa cooperatives kimitana tugiform cooperative witu tugiform uhoro wa urimi na niyo twathire tukimita ritwa Rimafuga Sacco na riu ni uikaine no turaria twina Rimafuga Sacco ya arimi wacio ni tugiform haria arimi marahota guthi gucokaniria tubeca twao ungirona ta murimi ni member witu uingirite thiini wa Rimafuga Sacco akahota kugura tugombe ta tutu through loan rwa Rimafuga Sacco na mothe ni kuhetukira ucambiki kwa ndi cambiki na no turarima na no turakura Kameme rotura ciugo ciakwa ngienda kurikia ni ngiuga ni wega ucambiki kuutumira na njira iria yagirire ni tondu ucambiki ni unjoete ukanduta kuma kiwango gia thi kuma haria thi ugatuma thingurite na ngamenyekana ituura igima ona Naikuru Kaunti ngamenyekana na ngonekana maundu maria ndireka na ngahota gukura na ngahota gukuria koguo na mundu ungi no ndimwire twika cambiki na cambiki ucio aratuika ukurirerie na urorereria na njira iria yagirire na ufuate maundu maria magirire na ni ugukura. Aruini ya Kameme TV kuma Kaunti ya Naikuru mwena wa Lanet zitagwo Njenga Wambui.